Samidoh ni agucĩrĩrio nĩ ndeto Karen Nyamu akorwo agĩpost nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria ndeto ciĩgiĩ kĩhumo kĩa wendo wao, na nĩtuona Samidoh akĩgwa thĩinĩ wa comment section iyo ya Karen Nyamu na akorwo onake akĩarĩrĩria ndeto icio. Karen akorirwo agĩshare TBT yake na Samidoh. It's very common Karen gũkorwo agĩshare TBT photo ciao na Samidoh ĩrĩ ta njĩra ya kuonia mashabiki atĩ wendo wao na Sami umĩte kũraihu. Karen akorwo akĩikia mbica ino yao na Samidoh na kuga mamehũrĩte kũrĩa Dubai mwaka wa 2020, akiuga wadau hapa ni kama nilikuwa nimepigwa ngeta ama na kuna simu yangu mpaka wa leo sijawahi ipata, ilipotea hii siku, mtupe ni msanye. Ni akorwo akĩrĩkĩrĩria na that comment akiuga mtupe ni msanye na nĩtũgũkorwo tũkĩaria makĩria kuhusu that point. Karen ndarĩ ekĩra mbica teo ĩrĩa Samidoh amũkumbatĩirie, ĩndĩ we ekĩraga mbica o iria ironania we hakumbatĩirie Samidoh, na nikio arauga wadau hapa ni kama nilikuwa napigwa ngeta. Mashabiki ni magucĩrĩrio ni section ya caption iyo ĩrĩa Nyamu arauga atĩ mtupe ni msanye. Mashabiki makiuga atĩ ndũmĩrĩri iyo kana gatũmĩrĩri kau gakoragio mwena ũrĩa wa inde Nderitu. Samidoh ni ekinyia thĩinĩ wa comment section thutha wa Karen kuga thimũ yake yorire mũthenya ũcio, na Samidoh akorwo akĩmwĩra ningejishuku lakini Tekno na akorwo akiuga araria na Nyako voice. Mashabiki ni makenio ni Samidoh kuonia Karen wendo mũnene makĩria gũkorwo akĩmũsupport gũkũ nenda-inĩ, makiuga o rĩu ni team Karen Nyamu.